guku mucemanio-ini thukuru teno turi ya Kiambu Township ni thukuru ina makaria ma ciana 1,300 angikorwo ati no muhaka ciana cikare uria ciagiriirwo kuringana na protocol cia covid ri turabatara gwaka irathi makaria ma 70 no cio ndu tangihoteka koguo ri ni tukwenda gwiciria muno ati ni atia riria thukuru ri tuka ni gucokwo yothe ri ni atia gugwikwo nigetha ciana ihote guthoma na ithome na njira itekwiikia ugwati-ini wa kugwatania murimu wa covid. Rent to pay, why are they not being paid their salaries and they are working? Other civil servants are getting paid. All other people who are working for the government are being paid, but the subordinate staff in schools are not being paid. They are part and parcel of the education system. The school cannot work without the drivers, without the lab technicians, without the watchmen, without the cleaners. They need to be paid their salaries so that they can also fend for their families. Indo ta ici thamogansi cia kuheanwo citiagĩrĩirwo nĩ gũchanjwo igoti. No rĩu nĩ arateta mũno tondũ kwĩna restrictions kana rĩngĩ ona rĩngĩ andũ makenda kũmwenjera maĩ ta macio ukaigua rĩngĩ companies imwe nĩ irarehe thĩna ta Kiambu Water kana arĩa angĩ tondũ moe no magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutĩra thirikari wĩra. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari itũ ĩrore na njĩra ndaya hĩndĩ ĩrĩa twĩna andũ ta acio mekwenda kũheana ũteithio wa mũthemba ta ũcio gwĩ cukuru tugatigaga gwĩkĩrĩrwo restrictions nyingĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ ũretio pin ya thukuru ndũrĩ nĩ ũretia ngakĩ ndũrĩ maheo riwe na thirikari ingĩrĩre na njĩra ndaya indo ta icio iraheo macukuru arĩ irio imported kana arĩ indo ta ici twaheo thermogans ciehererio completely kĩndũ gĩgwĩtwo magoti import duties.